Thaa icio ũguo nĩ thaa 1 ĩgatigaria ndagĩka 28. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ mweri 17 mweri-inĩ wa gatatũ, tũkĩmũrĩka na tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na itanamba kũingĩra nĩgetha ngwĩre nĩ marĩkũ me ngathĩti-inĩ kĩroko gĩkĩ, nyambe ngũririkanie hĩndĩ ĩrĩa ũkũgĩa na ruo o ruothe, kũrĩo nĩ mũtwe, kũrĩo nĩ igego, hihi o ruo rũngĩ rwa mwĩrĩ, we ndũkamake. Panadol Extra nĩkĩo kĩhonia kĩa maruo maya mothe. Panadol Extra nĩ ĩkoragwo na Optizop technology. Ĩno nĩyo ĩtũmaga ndawa ĩno ĩtuĩke narua na ĩkambĩrĩria kũruta wĩra ndagĩka 10 ĩgagĩkorwo ndawa nĩ yambĩrĩirie kũruta wĩra. Ĩna formula ya mwanya ĩrĩa ĩtũmaga ndawa ĩno ĩkorwo na ũhoti wa kũnina ruo narua maita matatũ ũringithanĩtie na paracetamol cia kawaida. Wathiĩ nduka-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe ya wendia wa ndawa nĩ ũkũgũra pair, nĩ kuga ndawa igĩrĩ ũgũcigũra o ciringi 20. Marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ nyambĩrĩirie na marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno ĩgekĩra mbica ya mũtongoria wa bũrũri President William Ruto. Ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkoiga hostile takeover. Ngathĩti ĩyo nĩ gũtũtarĩria ĩratũtarĩria ndeto ikoretwo igĩthiĩ na mbere na kũrikĩra ciĩgiĩ ngucanĩrio cia thibitarĩ ũkoragwo na ngumo nene, thibitarĩ wĩtagwo wa Nairobi Hospital. Ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na maũndũ maya na mbere ĩkoiga kwĩna njama na mũbango wa kwĩgwatĩrwo gwa thibitarĩ ĩno, na gũkoneka gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratindĩkĩrĩrio kĩa hinya. Nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie ũrĩa maũndũ magĩkoretwo magĩthiĩ. Directors a thibitarĩ ĩno nĩ manyitirwo o mũthenya wa gatano, weekend yothe directors aya maraigĩtwo thero ona makiumwo bodi. Gũtirĩ na mahĩtia manene marĩa meragwo atĩ nĩ moimanagĩrwo bodi, no matinaheo bodi. Maracoka marakinywo igoti-inĩ mũthenya wa ira, maraigwo buti cia ngari makĩria ma mathaa 7. Maũndũ maya mothe makoneka nĩ maũndũ ma ũnyamarania. Mũng'ethanĩro nĩ ũkoretwo ũkiuga atĩ President William Ruto e gatagatĩ-inĩ biũ ka maũndũ maya ma wĩgwatĩri wa thibitarĩ ũyũ wa Nairobi Hospital. Nĩ ngũka nĩ ngũtarĩria ndeto icio tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩraiga shillings 2.1 billion schools bursary scandal. Ngathĩti ĩno ĩraiga atĩ kwĩna gĩcanjama na nganja ciĩgiĩ ũheani wa bursaries kũratuĩka ciringi birioni 2.1 iria iracoka nĩ gũtuĩka nĩ iheanĩtwo ta bursary thĩinĩ wa constituencies 86. Mbeca icio itiramenyeka wega kana nĩ ciaheanirwo, gũtirĩ na maratathi mega ma kuonania mbeca nĩ ciaheanirio, nĩ ciaheanirwo. Ona arĩa maraiga nĩ maheanire mbeca thĩinĩ wa constituencies kũrĩ atĩ maũndũ ma bursary, ona matirahota gũtarĩria wega. Imwe cia constituencies iria irorotwo, hena Dagoretti South ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wĩtagwo John Kiarie, hena Innocent Obedi wa kũrĩa mwena wa Bobasi, na constituencies nĩ ndoiga nĩ nyingĩ, nĩ kĩndũ constituencies 86, 2.1 billion, ciringi makĩria ma birioni 2. Gũkoneka nĩ ta ona korwo nĩ ciaheanirwo, gũtiramenyekana wega ciaheanirwo na njĩra ĩhana atĩ, gũtirĩ na maratathi ma bata ma kuonania no waheirwo bursary. King of Kotu, Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ Francis Atwoli o rĩngĩ nĩ athurĩtwo gũkorwo agĩtongoria kĩama kĩa aruti a wĩra bũrũri-inĩ kĩrĩa kĩnene gĩtagwo gĩa COTU. Egũgĩkorwo agĩthiĩ na mbere na ũtungata, nĩ ongereirwo ihinda rĩngĩ rĩa mĩaka 5. Nĩ kuga tamu ĩno yake rĩu njerũ ĩgũthiĩ nginya o mwaka wa 2031. Mũno makĩria Atwoli arathurirwo unopposed, gũtirĩ na mũndũ wa kũmũvinga, no kĩũndũ-inĩ gĩa bata ĩno nĩ tamu yake ya gatandatũ gũgĩkorwo agĩtongoria ngwatanĩro ĩno ya COTU, kuga atongoretie kũndũ gũkũ makĩria rĩu ma mĩaka 30. Acio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie na kũrĩkĩria ndeto torĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ũyũ nĩ cira wĩiyũire siasa iria ciĩtagwo high stakes. High stakes nĩ kuga atĩ nĩ kĩndũ kĩnene kĩragucanĩrio, na nĩkĩo board members a Nairobi Hospital maraikarĩte maigĩtwo buti cia ngari cia borithi kahinda ka mathaa ta 7 mbere ya gũcoka gũkinyio igoti-inĩ rĩa Milimani mũthenya wa ira. Hamwe na arĩa marekagwo maũndũ maya maroneka wega nĩ maũndũ ma ũnyamarania nĩ ndagĩtarĩ mũthuri mũkũrũ wa mĩaka 80, ũyũ etagwo John Obwaka, mũndũ ũkoragwo na thĩna wa ngoro. Dr. Obwaka anyitirwo mũthenya wa gatano. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩacokire kũrehe mathũgũta manene kũrĩ mandagĩtarĩ. Mandagĩtarĩ nĩ maroigaga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa ũnyamarania, na maya mothe ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩgatarĩria marekwo nĩkĩ nĩ thibitarĩ wa Nairobi Hospital ũregwatĩrwo kĩa hinya. Reke ngũtarĩrie ndeto ĩno yothe tũrĩa ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. President William Ruto, ngathĩti-inĩ ũraiga, e gatagatĩ-inĩ cibi kĩgiĩ wĩgwatĩri na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũkoragwo na ngumo nene, thibitarĩ wĩtagwo Nairobi Hospital. Ũyũ nĩ thibitarĩ ũtoguo ndoiga ũkoragwo na ngumo na thibitarĩ ũtĩĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ, no ũyũ thibitarĩ ũgĩkoragwo ũrĩ thibitarĩ private. Ĩno nĩ thibitarĩ ĩkoretwo ũtungata-inĩ bũrũri-inĩ wa Kenya kahinda-inĩ ka makĩria ma mĩaka 70. Ngucanĩrio ici kũratuĩka cia wĩgwatĩri wa thibitarĩ ũyũ igĩthiĩ na mbere, niho directors a board ĩno ya Nairobi Hospital manyitirwo na magĩcoka gwĩkwo maũndũ marĩa ngũtarĩria. ma ũnyamarania. Nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie maũndũ macio maratũngagio mũthenya wa ira. Nĩ ngũgũtarĩria maũndũ macio thutha-inĩ. No directors aya nĩ maretetera na makoiga gũtirarĩ gĩtũmi kĩao gĩa kũnyitwo, tondũ gũtirĩ mahĩtia maroneka mararĩ namo kana ona gũtirĩ mahĩtia marekĩte. Maroiga matirĩ na mahĩtia, na atĩ tu ũrĩa marekaga nĩ kuoya makinya ma kũgitĩra thibitarĩ ũyũ nĩgetha ndũgakoboba. Nĩ maroiga gũtirarĩ na mahĩtia, marabatiĩ o gũkorwo makĩnyitwo na gũcoka gũtũngio ruo rũrĩa matũngĩtio. O marekaga maũndũ ma gũthara na kũgeria kũhonokia thibitarĩ ũyũ wa Nairobi Hospital. No mũng'ethanĩro nĩ ugĩte atĩ President William Ruto nĩwe ũramereria thibitarĩ ũyũ mata, atĩ nĩwe wĩ mĩbango-inĩ yothe ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya wĩgwatĩri wa thibitarĩ ĩno. Ndeto ici igĩthiĩ na mbere, nĩ kumbũkĩte atĩ ndagĩtarĩ atandatũ anene arĩa magĩkoragwo mena ũgĩ mũingĩ, arĩa metagwo consultants, aya nĩ andũ marutĩte wĩra makĩria ma mĩaka 20 gũkũ Nairobi Hospital. Nĩ kũhithũkĩte atĩ aya nĩo mageretie gũkinyĩra President William Ruto, tondũ atĩ nĩwe ũkoragwo arĩ patron wa Kenya Hospital Association, na atĩ mathiĩte kũrĩ president magĩetha ũteithio nĩgetha thibitarĩ ũyũ ũcoke gũtuĩka ndũkũharagana. Atĩ aya nĩ maikarĩte thĩ, na makona atĩ hena kĩrĩa mareta methodical dismantling of a national institution, atĩ nĩ monete nĩ kwarĩ na mũbango na njama ya kũharagania Nairobi Hospital. Ũguo magĩteng'era atĩ kwa President William Ruto nĩgetha magethe ũteithio. Koguo aya ndagĩtarĩ na njĩra nguhĩ nĩ ta mahithũrĩkĩte kana makahithũrania ndeto atĩ nĩo mathiĩte gũthitanga bodi ndĩkoretwo ĩgĩka maũndũ ma gũgĩkorwo atĩ nĩ ĩrathaitĩra thibitarĩ ũyũ wa Nairobi Hospital. No ngathĩti ĩno rega, haha nĩho mathĩna macokire kwĩhĩrĩria. Justin Muturi, mũtongoria wa kĩama kĩa DP, arauga atĩ President William Ruto nĩwe ũrehĩrĩria ndeto ici ciothe nĩgetha eherie directors a thibitarĩ ĩno, na atĩ directors a thibitarĩ arĩa mageretie kwĩyũmia nĩ monetio nganga mbute na nĩ makoretwo makĩheo mĩkana na nĩ makoretwo makĩenderio guoya mũnene mũno. Mũturi aroiga president akoretwo akĩhũthĩra mũtu mũnene wa ũtungata wa mũingĩ wĩtagwo Felix Kosgei, na atĩ members ya board ĩno nĩ mahetwo mĩkana mũritũ, na akoiga nĩ atĩ kũrĩ mweri 7 mweri-inĩ wa March, chairman wa board ĩno ya Nairobi Hospital nĩ ahũrĩirwo thimũ cia kũheo mĩkana, na aheagwo mĩkana mĩrũrũ nĩ abithaa erĩ kuma wabici-inĩ ya Kosgei, neragwo atĩ directors atatũ mabatiĩ gũkorwo makĩeherio nĩgetha President William Ruto oke ekĩre na hatĩre andũ ake thĩinĩ wa board ĩno ya Nairobi Hospital. Oho Mũturi nĩ oigĩte atĩ chairman nĩ arĩtwo arega gwĩka maũndũ maya na kũmeka na ihenya atĩ nĩ egũgĩkorwo akĩnyitwo, na hĩndĩ ĩyo akĩheo mĩkana atĩ chairman nĩ arĩtwo nĩ egũgĩkorwo akĩreherwo thitango, neragwo ekũreherwo thitango ciĩgiĩ maũndũ ma hihi ngukumio kana maũndũ megiĩ ũhorania wa mbeca. Mũturi no ahithũranĩtie akoiga atĩ aruna arĩa President William Ruto, he mũndũ ũretwo Dr. Sylvester Okumu Kasuku, nake mũndũ ũcio ũngĩ aretwo Moses Agoyo Damba, atĩ nĩ mekĩrĩtwo thĩinĩ wa board na atĩ marĩtwa mao nĩ kũneanwo maneanĩtwo ĩmwe kuma kũrĩa wabici-inĩ ya president kũrĩa Harambee House. Thibitarĩ wa Nairobi Hospital, ngathĩti ĩno ĩgatarĩria, ĩno ti thibitarĩ oro ũguo. Thibitarĩ ũyũ wĩikarĩire mũgũnda wa ĩka makĩria ma 21, wĩikarĩire mũgũnda wa 21.8 acres, mũgũnda wa ĩka 21.8. No ũyũ nĩ mũgũnda waheanĩtwo nĩ thirikari oro tene nĩgetha thibitarĩ ũyũ wakwo. Ũyũ nĩ mũgũnda wa mabirioni ma mbeca. Ndagĩtarĩ arĩa mathire kuga atĩ maheo ũteithio wa gũthara thibitarĩ ũyũ kuma kũrĩ president, nĩ hamwe na ndagĩtarĩ ũretwo Stephen Mahuthia, hena Martin Wanyoike, hena Joel Torotich, o ũndũ ũmwe na mũndũ ũyũ mũturi aragwetete ũyũ ũretwo Dr. Silverstein. Maroiga atĩ mbere ĩyo nĩ methete ũteithio kuma kũrĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale, no hĩndĩ ĩyo matiacokire kuona ũteithio. Aya mathiĩte gũthitanga bodi makiugaga atĩ bodi ya thibitarĩ ĩno nĩyo ĩkoretwo ĩgĩthoga register ya members, na makoiga atĩ andũ matarĩ members nĩ matwarĩtwo na mbathi nĩgetha makorwo magĩikia kura hĩndĩ ya AGM. AGM haha nĩho hakoragwo hagĩthurĩrwo directors, na hihi ũrĩa ũgũgĩkorwo arĩ mũtongoria wa bodi. No ndagĩtarĩ aya o magĩthiĩ na mbere na kuga atĩ bodi, kana magĩthiaga na mbere na gũthitanga bodi, nĩ maroiga atĩ matirĩ na wendi wa thibitarĩ ĩno gũgĩkorwo ĩkĩgwatĩrwo nĩ thirikari. No Mũturi agĩthiĩ na mbere na kũhithũrania ndeto ĩno, akoiga aca, macio mothe nĩ maheni. Aroiga ũyũ wothe nĩ mũbango ũbangĩirwo kũrĩa State House, na atĩ itanya nĩ ũrĩa thibitarĩ ũyũ ũgũgĩcoka gũtuĩka nĩ wakumbacwo, na ũrĩa thibitarĩ ũyũ ũgũgĩcoka gũtuĩka nĩ wegwatĩrwo. Mũturi aroiga atĩ nĩ kũrĩ na andũ mehĩtĩte na makerwo makeni, makoiga no nginya megwatĩre thibitarĩ wa Nairobi Hospital, na akoiga gũtirĩ ũndũ oro na ũmwe ũtegwĩkwo nĩgetha thibitarĩ ũyũ ũgũcoke gũtuĩka nĩ wegwatĩrwo. Aroiga by any means necessary, atĩ gũtirĩ ũndũ oro na ũmwe ũtangĩkwo nginya thibitarĩ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩkinyanĩra atĩ nĩ wakumbacwo. Directors aya maranyamaragio, kũratuĩka atĩ maranyamaragio nĩ ũndũ wa kwĩyũmia, atĩ nĩ meyũmĩtie, na kwĩyũmia kwao nĩkuo kũragiragia egwatĩria thibitarĩ ĩno mone gacĩra ka rĩingĩrĩro, atĩ na ndagĩtarĩ kana directors aya maragĩkwo. Magĩkwo maũndũ maya mothe nĩgetha makĩregenyũke na hihi magĩcoke gwĩtĩkĩria njĩra ya rĩingĩrĩro yoneke, na arĩa marenda kwĩgwatĩra thibitarĩ ĩyo makĩone njĩra harĩa megũgĩcoka kũingĩra nĩgetha megwatĩre thibitarĩ ũyũ wa Nairobi Hospital. Nĩkĩo atĩ directors marekwo maũndũ maya mothe, nĩkĩo maranyitwo magacoka magaikio Kenya nĩgetha magũre guoya, na magũra guoya macoke metĩkĩrie thibitarĩ ũyũ ũcoke gũtuĩka nĩ woywo. Na Mũturi akoiga ũyũ nĩ ũndũ ũrĩ ũmwe ũroneka nĩ ũhũthĩri mũru wa hinya wa gĩthirikari. Mũturi no ahithũranĩtie akoiga directors aya amwe maheo mĩkana ya kũnyitwo, na makĩrwo nĩ mekũreherwo thitango cia gwethererwo atĩ nĩ mahanyũkĩte magoti-inĩ, na mahanyũka magoti-inĩ nĩ maheo anticipatory bail, nĩ mahetwo bail ya kuga matibatiĩ gũkorwo manyitĩtwo, no na mena board ici ciĩtagwo anticipatory, andũ aya no macokete kũnyitwo na magacoka kũigwo kinya weekend ĩrĩ yothe. Ta reke ngũtarĩrie gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩgĩkorwo kĩho kĩa thibitarĩ ũyũ wa Nairobi Hospital gũtuĩka atĩ nĩ ũracemwo. Thibitarĩ ũyũ wakirwo Kenya ĩtarĩ yaheo wĩyathi. Ũyũ nĩ thibitarĩ wakirwo Kenya ĩtigarĩtie mĩaka 11 nĩgetha ĩheo wĩyathi. Ũguo ũyũ nĩ thibitarĩ mũkũrũ gũkĩra Jamhuri ya Kenya. Kwarĩ Oktoba 20 mwaka wa 1952. Hĩndĩ ĩyo gavana wa koroni ya Kenya etagwo Sir Evelyn Baring nĩwe wacokire kwara ihiga rĩa mũthingi nĩgetha thibitarĩ ũyũ wa Nairobi Hospital ũcoke gũtuĩka nĩ wakwo. Wakagwo wĩ thibitarĩ wa athũngũ. Wakwo thutha wa mĩaka 2, kana wakirwo kahinda ka mĩaka 2, na thutha wa mĩaka 2 thibitarĩ ũyũ nĩ wacokire kũrĩkĩrĩra mwaka wa 1954. Ũguo kuma mwaka wa 1954 ũyũ nĩ thibitarĩ ũkoretwo ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Thutha wa mĩaka 7 kũrĩ Oktoba 19 mwaka-inĩ wa 1961 thibitarĩ ũyũ nĩguo wacokire kũhingũrĩrwo mĩrango andũ othe, ũgĩcoka gũtuĩka kana ũgĩtiga gũtuĩka thibitarĩ wa athũngũ, ũgĩtuĩka atĩ rĩu nĩ thibitarĩ wa andũ othe, nginya andũ airũ magĩcoka gũtuĩka no mathiĩ kũrigitwo thibitarĩ-inĩ ũyũ. Na haha nĩho thibitarĩ ũyũ wacokire gũcenjerio rĩtwa. Mbere wetagwo European Hospital, wahingũrĩrwo andũ othe mwaka ũyũ ndagweta wa 1961, thibitarĩ ũgĩcenjio rĩtwa ũgĩtwo Nairobi Hospital. Koguo thibitarĩ ũyũ wĩtĩtwo Nairobi Hospital kuma o mwaka wa 1961, wĩtĩtwo Nairobi Hospital ona Kenya mbere ya Kenya kũheo wĩyathi. Thibitarĩ ũyũ o toguo ndakorwo ndatarĩrio wĩikarĩire mũgũnda wa bata wa makĩria ma ĩka 20, na ũyũ nĩ mũgũnda wĩ kũrĩa Upper Hill. Gũkũ nĩ kũndũ mĩgũnda ĩkoragwo ĩna goro mũno, na ũyũ nĩ thibitarĩ wĩikarĩire mũgũnda wa mabirioni ma mbeca. Thibitarĩ ũyũ ngathĩti ũrĩa ĩratarĩria wĩna ũtonga wa makĩria ma ciringi birioni 12. O mweri thibitarĩ ũyũ nĩ ũrogotaga na ũgathondeka baida ya makĩria ma ciringi birioni 1.6. Ene thibitarĩ ũyũ nĩ Kenya Hospital Association. Ĩno nĩ kambuni ya members arĩa nĩ members makĩria ma 3,000. Aya members nĩo macemanagia na nĩo mathuraga board members. Thibitarĩ ĩno ĩtũire mĩaka ĩyo yothe ndatarĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa Kenya yaheirwo wĩyathi na mbere ĩyo ndĩrĩ yagĩa mathĩna, no mathĩna ma thibitarĩ ũyũ nĩ mambĩrĩirie mwaka wa 2019 hĩndĩ ĩrĩa bodi yothe kũratuĩka hĩndĩ ĩyo nĩ yaingatithirio thĩinĩ wa mũcemanio wa AGM. Ũyũ nĩ mũcemanio warĩ na mĩaki kana nĩ mũcemanio wakanĩte mũno hĩndĩ ĩyo. Nĩ gwatuĩkĩte atĩ nĩ gwathũrimwo project ya waramia wa thibitarĩ, na ĩno yarĩ project ya makĩria ma ciringi birioni 5.7. Directors 6 makĩbutwo wĩra na angĩ 4 magĩcoka kũ resign, na haha nĩho mathĩna macokire kwambĩrĩria. Thutha ũcio nĩrĩo bodi njerũ yacokire kwamũrwo. Hĩndĩ ĩyo bodi ĩkĩamũrwo, Dr. Wilfred Ndirangu akĩamũrwo gũtuĩka chairman, nake Dr. Chris Bichage agĩthurwo gũtuĩka vice chair. Mbara no ciathire na mbere na ndagĩtarĩ a thibitarĩ ĩno makĩrũga makiuga aca matikwenda ũtongoria ũcio wa bodi, ona makiuga maũndũ matirathiĩ wega, bodi ĩyo nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩbunjwo. Mbara ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria tũrũge nginyagia Dithemba 6 mwaka wa 2024. Kandarathi ya CEO wĩtagwo James Nyamogo, kandarathi ĩyo ĩgĩcoka gũthira, na kandarathi ĩyo yathira ĩgĩcoka ĩkĩrwo ndĩkwerũhio, koguo ndagĩtarĩ ũcio kana CEO akĩrekererio nĩgetha athiĩ. Machi 10 Bichage nake nĩ acokire kweherio gĩtĩ-inĩ, gũgĩkĩrwo mũndũ wĩtagwo Dr. Barclay Onyambu. Nĩho mathĩna macokire gũthiĩ na mbere kũingĩha, no rĩmwe mathĩna kũratuĩka nĩ marugagĩrwo handũ haraya nĩgetha rĩingĩrĩro rĩoneke. Angĩgĩkorwo mathĩna maya nĩ makũrugwo, maya nĩ mathĩna mambĩrĩirie kũrugwo oro kahinda nĩgetha hihi gacĩra koneke ka rĩingĩrĩro. Tũcoke ndeto ĩrĩa ngũgwetete ya directors a Nairobi Hospital arĩa maranyitĩtwo na maũndũ marĩa maracokire gũtũngio maũndũ ma mĩnyamaro. Nĩ kũrarĩ na wagagu mũnene igoti-inĩ rĩa Milimani mũthenya wa ira. Kwa ihinda rĩa mathaa 7 kũratuĩka kũrarĩ na wagagu. Chairman wa bodi ĩno ya Nairobi Hospital etagwo Dr. Job Obwaka ahingĩrĩtwo buti ya ngari ya borithi o rĩrĩa wakiri yake mararĩ igoti-inĩ makĩenda arekio. Obwaka nĩ mũthuri mũkũrũ wa mĩaka 80, nĩ mũndũ ũkoragwo na thĩna wa ngoro, na ndoiga nĩwe chairman wa bodi ya Nairobi Hospital. Arakinyĩtio igoti-inĩ rĩa Milimani oimagarĩtio nĩ borithi 20, na arakinyĩte gũkũ igoti-inĩ thaa 2 cia kĩroko. Angĩ nao marakinyĩtio igoti-inĩ o mathaa maya ma kĩroko nĩ hamwe na vice chair wĩtagwo Samson Kinyanjui nĩ wakiri na directors Chris Bichage na director ũngĩ ũretwo Valerie Gaya. No handũ ha kũrekwo nĩgetha mathiĩ igoti-inĩ makĩrũgame mathomerwo thitango, aya maraigirwo ngari-inĩ igĩrĩ cia borithi. Ngari ici cia DCI irarĩ mũthemba wa Land Cruiser na nĩ harĩ na ngari mũthemba wa Subaru. Ngari ici irarĩ parking, matinatwarwo igoti-inĩ ona matinaikio thero. Gũkũ igoti-inĩ rĩa Milimani nĩ gũkoragwo na thero, koguo maraigirwo ngari-inĩ, matinatwarwo igoti-inĩ, matinaikio thero. Hĩndĩ ĩno kũratuĩka maigĩtwo ngari-inĩ, wakiri ao nĩguo mararĩ igoti-inĩ magĩtetera andũ ao, na nĩ maraikarĩte metereire nĩgetha DPP agĩkorwo akĩrehe thitango oige andũ aya marathitangwo na mahĩtia marĩkũ. Maracokire gweterera mathaa 7 matekwerwo ũndũ, matekwarĩrio nĩ mũndũ, na aya kũratuĩka maraikarĩte oro ũguo matekũmenya wega nĩ nakũ. Andũ aya othe ũririkane weekend yothe ĩgĩthira mararĩ thero. Dr. Obwaka na Kinyanjui mararĩ kũrĩa Pangani Police Station, acio angĩ nao marahingĩrĩtwo kũrĩa borithi ya Muthaiga. Gũtirĩ mũndũ ũrameraga manyitĩirwo kĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũkoretwo akĩmera marathitangĩrwo kĩ, no kũnyitwo na kũhingĩrwo na gũcoka gũkirĩrwo. Mawakiri mona andũ aya nĩ matirathitangwo, nĩguo maracokire gwĩtĩka igoti-inĩ na kuga andũ aya no nginya magĩkorwo magĩtwarwo mbere ya jaji. Koguo mawakiri maretereire maigue kana thitango nĩ ikũrehwo. Mawakiri nĩguo marakirire marona andũ aya matirathitangwo. Mawakiri maramomoka marathiĩ mbere ya jaji, maroiga andũ aya nĩ makĩrekererio nĩgetha mathiĩ mbere ya jaji mamenyeke wega marathitangĩrwo kĩ. Ũririkane ihinda rĩrĩ rĩothe andũ aya maigĩtwo o ngari-inĩ. Nĩrĩo jaji arerire prosecutor atĩ nĩ amũhe mathaa 2 nĩgetha akorwo agĩthitanga andũ acio. Aya ũririkane nĩ andũ maraigĩtwo oro ũguo, gũtarĩ mũndũ ũrarehe thitango, no ro hĩndĩ ĩyo mawakiri maroiga andũ aya marutwo ngari-inĩ kũrĩa maraigĩtwo buti nĩgetha makorwo makĩneanwo igoti-inĩ. Gwakinya ũguo prosecutor nĩ kũra arorire, nĩ ta ararigagwo ekũmathitanga na kĩ, ningĩ agagĩkorwo nĩ ararĩ na thinĩkĩrĩrio kuma handũ heho, na hihi no korwo nĩ arĩrĩtwo andũ aya makorwo magĩkwo maũndũ ma kũmaherithia. Koguo hĩndĩ ĩrĩa jaji aroigire andũ aya makorwo magĩkinyio igoti-inĩ na makorwo magĩthomerwo thitango, prosecutor no kũra arorire. Igoti rĩratĩrĩirie maita matatũ nĩgetha cira wa andũ aya ũgĩcoke gũtuĩka nĩ ũkũrehwo mbere ya jaji. Gwacokwo rĩa gatatũ kĩndũ ta thaa 5 cia rũcinĩ, nĩrĩo mawakiri marorĩtie thirikari ĩraga gũthitanga andũ ao nĩkĩ. Hĩndĩ ĩno yothe andũ aya matirĩ marathomerwo thitango. Haha maũndũ makoragwo me merĩ, either nĩ ũgĩthitangwo, na angĩgĩkorwo gũtirĩ na thitango ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrekererio nĩgetha wĩinũkĩre. Gwacokwo rita rĩrĩ rĩa gatatũ, wakiri wĩtagwo Nelson Havi nĩ aroririe prosecutor kũrĩa arĩ. Prosecutor o rĩngĩ ndanacoka igoti-inĩ no kũra arorire, na nĩrĩo wakiri wĩtagwo Charles Kajama aroigĩte andũ ao ihinda rĩrĩ rĩothe marahingĩrĩtwo buti-inĩ cia ngari cia borithi. Koguo andũ aya hĩndĩ ĩno yothe mareterera gũgĩkorwo magĩthomerwo thitango, andũ aya no kũhingĩrwo mahingĩrĩtwo buti-inĩ cia ngari cia borithi. Jaji amenya prosecutor nĩ orire, o rĩngĩ ningĩ aracoka gũtĩrĩria cira. Rĩu ona jaji nĩ arakinyĩte handũ akoneka karĩ atukanĩirwo, tondũ ona iratathi rĩa thitango gũtirarĩ, nginya mĩtambo-inĩ ya magoti gũtirarĩ thitango irarehetwo cia kuga andũ aya mangĩgĩkorwo magĩthitangwo na kĩ. Kũrathiĩ na mbere na gwakana tondũ mandagĩtarĩ nao rĩu nĩ maraiyũrĩte igoti-inĩ, na mandagĩtarĩ nĩ maranagĩrĩra na makaina nyĩmbo cia kuga andũ aya marekererio. Igoti rĩratĩrĩrio oro rĩngĩ na rĩracokwo thaa 6 na ndagĩka 23. Rĩu prosecutor gwacokwo thaa 6 na ndagĩka 23, prosecutor aroka. Oka aroigire ndarĩkĩtie thitango, aroiga aheo ithaa rĩngĩ rĩmwe atĩ nĩgetha aheo ũhoro kuma na igũrũ wĩgiĩ thitango ici. Kanjama hĩndĩ ĩno nĩ aroririe kĩũria, aroria tũgũikara andũ aya maithiĩte na mbere na kũigwo buti-inĩ cia ngari atĩ nĩgetha mũndũ eharĩrie kũrehe thitango. Nĩrĩo aroigire Dr. Obwaka nĩ mũthuri wa mĩaka 80 na nĩ mũndũ ũkoragwo na thĩna wa ngoro na araigĩtwo buti-inĩ ya ngari. Wakiri ũngĩ wĩtagwo Cliff Obeta nĩ aroigire atĩ andũ acio matirabatiĩ gũkorwo na marĩa anyite, tondũ aya nĩ andũ marahetwo ĩrĩa ngũtarĩirie ĩtagwo anticipatory bail. Aya nĩ andũ marahetwo bail ya igoti, koguo andũ aya matirabatiĩ gũkorwo nginya manyitĩtwo. Ngucanio icio igĩthiĩ na mbere kũrĩa igoti-inĩ, kũrĩa the parking nĩguo kũracokire kũgĩa na thĩna. Ũyũ mũthuri mũkũrũ Dr. Obwaka, ũyũ ngugĩte nĩ mũthuri wa mĩaka 80. Ririkana weekend yothe mũthuri ũyũ ararĩ thero na nĩ aracokete akaigwo mathaa makĩria ma 6 buti-inĩ ya ngari, araigĩtwo ta mũrigo, nĩguo aracokire kũgĩa na mathĩna. Ngari nĩ ĩhiũhire. Ũyũ nĩ mũthuri mũkũrũ, nĩ mũndũ wĩna thĩna wa mwĩrĩ na aigĩtwo akũnjĩtwo buti ya ngari ta ngora. Mũthuri ũyũ nĩ arakinyire handũ ararwara. Wakiri nĩguo ningĩ marerire jaji atĩ Dr. Obwaka nĩ anyitũkio nĩ mwĩrĩ na nĩ arwara, na arĩa maramũigĩte buti-inĩ ya ngari matironekaga mena tha cia ũmũndũ. Kũrĩa arekererio ngari kana kũretĩkĩrio ngari ya ambulance ĩtũmwo, kũratũmwo ambulance 2 cia kuma Nairobi Hospital, na ici nĩcio iracokire Kũmũgĩra iramũkua. Dr. Obwaka nĩ aracokire gũteng'erio thibitarĩ, aracoka araheo ũrangĩri, no ti atĩ nĩ arigitwo wega ũrĩa mũndũ wa mathĩna ma ngoro angĩtangĩkĩrwo. Oneka nĩ agĩra hanini, ningĩ aracoka arahurio, aracokio na ngari nginya igoti-inĩ. Thaa 8 nĩguo maracokire rĩu ningĩ igoti-inĩ. Ndagĩtarĩ acio angĩ maracokire kũrehwo, kana tuge directors aya angĩ maracokire kũrehwo igoti-inĩ thaa 8:45. Marehwo nĩguo maracokire gũthitangwo, na thitango iria marokire gũthomerwo marerirwo atĩ mena thitango cia conflict of interest. Koguo maũndũ maracokire gwĩkĩka mathaa macio ma hakuhĩ thaa 9 magĩthomerwo thitango, nĩguo maracokire gũkararia thitango icio ciothe. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria mĩnyamaro mĩnene ĩrĩa andũ aya makoretwo matũngĩtio wikendi yothe thero, na gũcoka gũkinyio igoti-inĩ. Matiratwarwo igoti-inĩ, matiratwarwo thero, magathi makũnjĩtwo mbuti-inĩ cia ngari. Maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngũtithia nĩgetha ngwĩre ũhoro wa bengi ya NCBA. Nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ, na bengi ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na kwenda gũgũkinyũkithia makinya marĩa matũmaga tũthiĩ na mbere. Mena ithugunda rĩretwo Twende Mbele, na ĩno nĩ njĩra ya gũgũcokeria ngatho we Mũkenya ũrĩa ũkoretwo hamwe na bengi ya NCBA. Nĩ bengi ĩtungatĩte makĩria ma mĩaka 60. Ĩno nĩ bengi ĩtongoretie na makĩria ma customers mirioni 60 guothe gĩtarũ-inĩ kĩa Africa, na aya nĩo makũreheire motungata ta M-Shwari ũndũ ũmwe na Fuliza. NCBA magũtungataga ũrĩ o harĩa ũrĩ, magũtungataga ũrĩ biacara-inĩ yaku, ĩkorwo nĩ biacara nini, biacara nene, mũndũ wothe akĩbanga makinya na matacũkia ma gwĩtwarithia na mbere biacara-inĩ, ũyũ nĩ mũndũ ũgũtirithio wega nĩ bengi ĩno ya NCBA. Kũngũĩra mambura ma Easter ĩno na decoder yaku ya Star Times. Rĩhĩra marĩhi maku ma o mweri ũmũthĩ, wambatĩrio gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ kwa ihinda rĩa mweri mũgima. Kĩrĩa gĩothe wendete kĩronekana gũkũ: Adventures thĩinĩ wa Tonami, Jim Jam, Sea Babies na ST Kids, Blockbuster Movies thĩinĩ wa ST Movies, Z Cinema na African Movies thĩinĩ wa AMC Movies, mwago wa kagi wa Bundesliga na La Liga thĩinĩ wa Sports Life na World Football, drama ta Gangs of Manila na shows njerũ ta It's Okay Not to Be Okay thĩinĩ wa Novela E, reality shows ta Hello Mr. Right thĩinĩ wa Rembo TV, hamwe na ikeno cia family yothe. Download Star Times app ũkenerere ibindi iria wendete makĩria na ũstream live channels wĩ handũ o hothe. Star Times, enjoy digital life. Arĩmi guothe bũrũri-inĩ nĩ moĩ atĩ mahinda maya ma kũhanda marabatara kũhanda mbegũ nginyanĩru, na nĩkĩo Decab kuma kwa Bayer East Africa marakũrehera mbegũ nginyanĩru cia mbembe cirakũhe magetha maingĩ, cigetiria mĩrimũ na cigetiria riũa ihiũ. To ũguo, wagũra Decab ũkaingĩra mweke-inĩ wa kwĩhotanĩra iheo mwaki mwaki ta Isuzu pickup. Gũra mbegũ cia Decab ta DK 8031, DKC 8033, DKC 9089, DK 777, DK 7500 na DKC 9709. Thigitha stika ya Kefis ĩrĩa ĩrĩ mbagiti-inĩ na ũtũme kodi ĩyo kũrĩ 1393. Nĩ ũkwamũkĩra SMS ya gũkwĩra atĩ mbegũ ciaku nĩ cikinyanĩirie ikĩro. Warĩkia ũguo ũkaingĩra mweke-inĩ wa kwĩhotanĩra. Mbegũ cia Decab nĩ ironekana Agrovet ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie. Decab, mafanikio shambani. Kameme Kayũ ka mũingĩ, tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, ngĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard. Aciari arĩa mena ciana cia secondary no gũkaya marakaya nĩ ũrĩa gĩthomo kĩgĩte goro, na nĩ maroiga ũrĩa makoretwo makĩongererwo mabeca, na nĩ mabeca mataramenyekana wega nĩ mana kũ. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩcokete gũtuĩka thĩna mũnene kũrĩ aciari. Auditor General nĩ ararutĩte riboti na akoiga aciari nĩ makoretwo makĩgathĩkĩrwo marĩhi marĩa aroiga nĩ irigo nĩ mathukuru, marĩhi matabatiĩ gũkorwo meho tondũ nĩ mũgarũ wa watho, na nĩkĩo mũrigo wa gĩthomo ũkinyĩte handũ ũkarema aciari aingĩ. Namba ya arutwo arĩa matarĩ thukuru ĩrĩ igũrũ gũkĩra ũrĩa yanakorwo kahinda-inĩ ka mĩaka 10 mĩhĩtũku. Thirikari nĩ ĩkoretwo na mũtaratara ũrĩa wĩtagwo 100% transition, no ũma nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ciana iria itarĩ thukuru nĩ ũndũ wa mũrigo gũkorwo nĩ ũritũhĩte, namba ĩno ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Aciari aingĩ nĩ morĩtio na morio, maroiga nĩ gũkinya handũ makinyĩte makaremwo biũ nĩ mũrigo ũyũ wa gĩthomo. Maroiga ona meke atĩa, ona mageria atĩa, nĩ marona matirahota gũkinyĩra maũndũ maya ma ũrĩhi wa gĩthomo. Namba nĩ ndoiga ya arutwo arĩa marathiĩ na mbere na kũremwo nĩ gũthiĩ thukuru, namba ĩno no kuongerereka ĩrongerereka ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Mũciari araingĩria mwana thukuru na aingĩria mwana thukuru akaheo marĩhi marĩa thirikari ĩhĩtũkĩtie, no thutha-inĩ nĩrĩo aciari macokaga kũreherwo marĩhi maya mangĩ merũ, magacoka makerwo atĩ nĩ marĩhi marĩkĩtie kũhĩtũkio nĩ BOM. Mũciari ũretwo John Maina kuma kũrĩ mwena wa Makueni aroiga igũrũ wa marĩhi ma gĩthirikari nĩ macokete magetio ciringi 10,000, makerwo nĩ cia dormitory, magetio ciringi 5,000, makerwo nĩ cia remedial, magetio ciringi 3,000, makerwo nĩ cia bathi, magacoka magetio ciringi 2,000, makerwo nĩ motivation ya arimũ, atĩ arimũ no nginya makorwo magĩkĩrwo. ngia nĩgetha mahote gũthomithio. Na o mũrutwo agacoka akerwo arute ciringi 2,000. Watananĩria icio ciothe nĩ ciringi 20,000, aciari mongererwo oro ũguo. Na atĩ wateta mwana waku agacoka kwamũkwo na agacoka kũnyamario arĩ thukuru. Ũguo aciari aingĩ magakira, magekũnja, makona ona kaba makĩrĩhe. Mũciari ũngĩ nake wĩna mwana kũrĩa mwena wa Rift Valley nĩ aroiga ũrĩa mekĩrĩirwo ciringi 3,000, makerwo nĩ cia remedio, magekĩrĩrwo ciringi 2,000, makerwo nĩ cia thabarĩ cia cukuru, school trip, makongererwo ciringi 2,000, makerwo nĩ motivation ya arimũ, magacoka makongererwo ciringi 5,000, icio nacio makerwo nĩ cia mĩako. Ũyũ nĩ mũciari ona bithi hasa ĩrĩa ĩhĩtũkĩtio nĩ thirikari ndarĩ no thĩna, nĩ acoka ongererwo ciringi ta 20,000, mbeca itaramenyeka wega nĩ ciake. No kũmwe kũratuĩka ona ũrĩhĩte bithi ĩno ya thirikari, mwana waku no egũcoka aingatwo, erwo ĩ hĩndĩ ũrĩhĩte mbeca cia gwĩkĩra arimũ mĩaki ĩyo ĩretwo motivation ya arimũ. Ta ithuĩ twagĩrĩirwo kũmotivataga arimũ. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩcokete gũtuĩka thĩna mũnene, nĩ ndoiga namba ya arutwo arĩa marĩ mĩciĩ maremetwo rĩu nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo, namba ĩno ĩrongerereka oro mũthenya oro mũthenya. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Mathĩna ma minista wa tene wĩtagwo Raphael Tuju, mathĩna maya no marathiĩ na mbere, no rĩu Tuju nĩ aroiga kwĩna njama ya kũmũimithia kĩhoto gĩake nginya magoti-inĩ. Tuju nĩ aroiga atĩ cira wake warĩ ũthikĩrĩrio mũthenya wa Jumatatũ igoti-inĩ rĩa appeal, no acokire gũkora cira ũcio nĩ weheretio, ũguo cira ũcio na ndwathikĩrĩirio. Tuju aroiga akinyĩte igoti-inĩ na wakiri ake etereire cira wake, oĩ cira wake ũgũgĩkorwo ũgĩũka igoti-inĩ thaa 3 cia rũcinĩ, no igoti-inĩ nĩguo acokire kũmenya kumbe ona cira wake nĩ wikĩtio nja, koguo na cira wake ndũgũthikĩrĩrio. Aroiga kwĩna njama nene mũno ya kũmwagithia kĩhoto gĩake nginya magoti-inĩ. Andũ aya makĩrĩ na njama ĩno yothe mathire nginya magoti-inĩ, cira wake ũrĩa warĩ ũthikĩrĩrio agĩkora cira ũcio nĩ wĩkirio na nja. Tuju nĩ gũtahwo aratahwo Ndari Business Park, nĩ nyũmba yake ya biacara kũrĩa mwena wa Karen. Kũndũ gũkũ kũratuĩka nĩ kũreketio kĩhĩri gĩa borithi arĩa mahingĩte hingo ici, gũtirĩ wĩra ũrathiĩ na mbere. Park ĩno ĩna manyũmba maingĩ gũkũ, kwĩna mĩkawa, kwĩna manyũmba mangĩ ma biacara, nĩ kuga nginya andũ arĩa magĩkomborete kũndũ gũkũ matirahota gũthiĩ wĩra-inĩ tondũ matingĩhota kũingĩra. Ngucanio cioimire nĩ ũndũ wa Tuju gũkorwo nĩ oete ngombo kuma kũrĩ bengi ĩtagwo East African Development Bank. Tuju aroiga nĩ ahetwo rũni nĩma rwa dora 9 million na atĩ akoretwo akĩgeria kũrĩha. Aroiga ageretie kũrĩha maita mana, na ageretie kũrĩha ona ageretie kũrĩha maita macio mana nĩ ta atarendwo arĩhe mbeca nigetha mũgũnda ũthiĩ. Aroiga nĩ arenda kũrĩha na nĩ akoretwo akĩgeria kũrĩha, no ona akĩgeria kũrĩha nĩ ta atarendwo arĩhe nĩgetha mũgũnda wake ũcoke gũtuĩka nĩ wathiĩ. Aroiga ona nĩ ahetwo, ona ahetwo rũni rwa dora 9 million, we nĩ akinyĩte handũ agetĩkĩra, akoiga no arĩhe dora 12 million. Nĩ aroiga atĩ no hĩndĩ ici ciothe, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa ũiguano, akoraga mbeca iria metĩkanĩria nĩ ciongererwo. Agĩthiĩ agĩetha investors kuma kũrĩa Dubai, kũrĩa Emirates, agĩetha investors makĩmũhe dora 10 million, no rĩu ningĩ ona mbeca cia kũrĩha, agĩthiĩ kũrĩha akĩrwo rĩu mbeca nĩ ciongerereka, nĩ dora 14 million. Agĩikaranga akĩrwo mbeca nĩ ciongerereka, nĩ dora 16 million. Ningĩ aikarangĩte agĩkinya handũ akĩrwo rĩu thirĩ nĩ warũga, nĩ dora 32 million. Aroiga nĩ njama ĩ haha mũgũnda wake nĩgetha woywo, atĩ ona ndarendwo arĩhe thirĩ, ena mbeca kana atarĩ, ndarendwo arĩhe thirĩ, tondũ arĩa marenda mũgũnda marenda gũtigĩrĩra mũgũnda ũcio ndũkũrĩhwo nĩgetha mũgũnda ũcio ũcoke gũtuĩka nĩ wegwatĩrwo. Aroiga ona harĩa anakinya nĩ arenda kũrĩha, mbia itirendwo, nĩ mũgũnda ũrendwo. Ngĩrĩkia na ngathĩti ya The Nation, constituency imwe kũratuĩka itirahota gũtarĩrio ũrĩa iheanĩte basarĩ, na nĩ basarĩ cia mbeca nyingĩ makĩria ma ciringi 2 billion. Nĩ kũringana na riboti ĩrĩkĩtie kũrutwo nĩ Auditor General, constituencies 86 itirahota gũtarĩrio ũrĩa iheanĩte bursaries, na ici nĩ constituencies irĩ counties kuma Nyairobi, Kirinyaga, Makueni, Kilifi, Kisii, o ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Narok, Nĩguo na kũrĩ. Maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ.